Icera-inĩ rĩake taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ athire na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto, akiuga gũtirĩ ũndũ no mwahotete kũhingĩria mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa mereire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Gachagua augĩte Ruto na thirikari yake mathũkĩtie maũndũ mothe matungatagĩra mũingĩ wa bũrũri kuma gĩthomo, ũrĩmi, ũndũ ũmwe na ũrigitani, na kĩrĩa rĩu akoretwo agĩka nĩ kũhenia mũingĩ wa bũrũri na ciĩranĩro itarĩ na njĩra thutha wa kũremwo kũhingia iria amereire. Kasongo ametubeba ufala. Alituambia ati bottom up. Ati anasukuma mtu ya bodaboda akuwe mtu ya center. Ni uongo si uongo? Sasa anasema ati anatupeleka Singapore. Ni uongo si uongo? Tunaugiria terere. Ali horo wa Singapore. Tukabona mbele yako tukamuzekera. Gachagua akĩhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa DCP augĩte mũbango wa Ruto ũkoretwo arĩ kũgayũkania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo agathurwo rita rĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa ehĩtĩte kũng'ethanĩra naguo nginya atigĩrĩre ndũgakinyanĩra. Anataka kugawa watu wa Meru na Waembu waende peke yao, hata Wakikuyu wakae pande hii, hatuwezi kubali. Our unity is our strength, na sisi umoja wetu ndio nguvu yetu. Mimi naambia watu ya mlima tusikubali Kasongo kutugawanya. Twaondoa angetoa ukania angetunyagia baba Imageru. Atongoria arĩa manyitaga mbaru Gachagua matongoretio nĩ seneta wa Murang'a John Nyutu na mũruna wa Nyandarua John Methu nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza kumana na kũharagana kwa rũhonge rwa gĩthomo. Rĩrĩ mwandĩki mũkaru wa DCP Cleophas Malala amenereirie kwamũrwo kwa mũtumia ũrĩa warĩ Prime Minister Aida Odinga ta barũthi wa Kenya rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie rwa UNEP. Wewe uliwajua Kenya kama Kenya imesimama, hata ukishindwa kufanya kazi yoyote mahali ulipatiwa Kenya kama imefika, usirudishe nyuma. Wewe ulikudanganya ati mtu akienda hospitali kama haifanyi kazi aende polisi. Sasa wewe Kasongo wewe anakataza watoto kuingia shule. Saa hii watoto wengi si wako nyumbani kwa sababu wameharibu masomo. Kasongo mas kwa sababu ya kuharibu afya. Kasongo mas kwa sababu ya kuharibu mambo ya ukulima. Kasongo mas. Unajua nakuja huku akisema ati anatutengenezea barabara. Sisi tumwambie tunakumbuka watoto wetu ulioua kule Kiambaa. Atongoria makĩhinyĩrĩria no nginya Ruto ehere wathani-inĩ wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027, noguo mathingata mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũrũgama na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro harĩ mũbango ũyũ wa kũhagũra President William Ruto kuma wathani-inĩ. Hapa Kirinyaga akitoka mimi narudi. Wewe wakana biaga? Dikadine chama chito ndugu. Kirinyaga oi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.